Mũmbunge wa Garissa Town Aden Duale ũrĩa nowe mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ akinyire igoti-inĩ gũkũ Nairobi kũrĩa ateteire ũhotani wake cira-inĩ ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ ũrĩa mang'ethanagĩra nake Farah Maalim. I told you the only incidents where we had, both my agent and myself have confirmed, is where there are not certain category of voters whose biometrics could not be captured using the first option. Nakuo kaunti-inĩ ya Kiambu motungata ma ũrigitani nĩ mathararĩte thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ thutha wa manathi kũigamĩrwo thĩ. Manathi acio moete ikinya rĩu thutha wa thirikari ya kaunti ĩyo gũcerithĩria mĩcara yao. I want to be listened to because my children are also suffering. I cannot afford that free maternity that the mother is coming nimzalishe. I cannot afford even to go to a better hospital. But you want me to go and give services to the mothers, yet you cannot see me as the mother. I am a mother. I am a wife and a mother before I was a nurse. Maya magithiaga na mbere atwarithia boda boda kaunti-inĩ ya Meru nĩ mokĩrire gavana wa kaunti ĩyo Kiraitu Murungi makiuga ndanatĩĩa kĩĩranĩro gĩake ya kũmarĩhĩra marĩhi ma kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ wa NHIF ta ũrĩa amerĩire. Na watu wametoka Karirwara, wengine wanatoka Maua, wamekuja hapa ndio waweze kukatiwa NHIF. Lakini kitu ya kushangaza, nimefika hapa nimeambiwa ati wanaitiswa 500 wajaze fomu alafu atoe 500. Hebu niambie, mtu ametoka all the way Karirwara, Mitungu, mtu ametoka Igoji, ametoka Maua, anakuja hapa alafu akate pesa. Na huko kuna ofisi kama ni kukata NHIF, watu wangekatia huko. Again narrated what the accused did to him. Muthia mũndũrũme ũrĩa watemangire mwendwa wake magũrũ na moko mĩaka 2 mĩhĩtũku mwena wa Ikamba-inĩ igũrũ rĩgiĩ ngucanio cia kĩmũciĩ nĩ akundĩkirwo kĩoho kĩa maica. Cira ũcio uma mbere ya mũcirithania Gerald Mutiso wa igoti rĩa Makindu. Agĩkindĩra itua rĩu, mũcirithania Mutiso augire Reuben Kivuva nĩ ekire mahĩtia manene kũrenga mwendwa wake ciĩga cia mwĩrĩ na ũhatha na ũtonga wake ũiyũkio na ũhũthĩke kũrĩha marĩhi ma thibitarĩ ma Jude Mweni marĩa makinyĩte mũigana wa ciringi mirioni 7. Ngiribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Kariuki wa Wachira.